Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Bartholomayo, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21 kamũhari ga 9 nginya ga 14. Niĩ ngũgũthomera Njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mũraika agĩũka harĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ũka nguonie mũhiki, o we mũtumia wa Gatũrũme. Na niĩ ngĩnyitwo nĩ Roho, nake mũraika ũcio akĩnguua akĩndwara kĩrĩma-inĩ kĩnene na kĩraya, akĩnyonia Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩamũre rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, rĩrĩ na riri wa Ngai. Itũũra rĩu rĩakengaga ta mahiga ma goro, rĩakengaga ta mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ metagwo jasiperi, rĩkahana o ta gĩcicio. Ningĩ rĩarĩ na rũthingo rũnene rũraya mũno, rwarĩ na ihingo 12, nacio ihingo icio nĩ ciarangĩrĩtwo nĩ araika 12. Kũu ihingo-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga 12 ya andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, o mwena wa rũthingo warĩ na ihingo 3, mwena wa irathĩro ihingo 3, mwena wa rũgongo ihingo 3, mwena wa kĩanda ihingo 3, na mwena wa ithũĩro ihingo 3. Rũthingo rũu rwa itũũra nĩ rwarĩ na mĩthingi 12, na mĩthingi-inĩ ĩyo nĩ yandĩkĩtwo marĩĩtwa ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Mwathani, ciũmbe ciaku ciothe nĩ irĩkũgocaga, nao andũ aku magũcokagĩria ngatho, marĩaragia ũhoro wa riri wa ũthamaki waku, na maheanage ũhoro wa ũrĩa we ũrĩ hinya. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Nĩguo mamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya, na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, wathani waku ndũrĩ hingo ũgaathira. Mwathani nĩ mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ ciake ciothe, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũrutani, we nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:45 nginya 51. Nake Filipo agĩkora Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtuonete mũndũ ũrĩa Musa aandĩkire ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa watho, na ũrĩa anabii maandĩkire ũhoro wake. Etagwo Yesu, mũrũ wa Jusufu, wa kuma Nazareth. No Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazareth? Filipo akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũka ũkone. Rĩrĩa Yesu onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩ,
onei Mũisiraeli kũna ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkuonete ona rĩrĩa uma rungu rwa mũkũyũ Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, we nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ? Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcoka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩmũkuona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika makambataga na magaikũrũkaga marĩ igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kĩhumo gĩa kanitha nĩ Yesu Kristo we mwene, ũrĩa waũtuire mũhiki wake na njĩra ya ikuanĩrio rĩake, na akĩũhanda mũthingi-inĩ wa atũmwo ake, arĩa matwarithirie na mbere morutani make, nginya ũhoro ũrĩa mwega ũgĩtũkinyĩra ona ithuĩ. Na tondũ nĩtwamũkĩrĩte ũhoro ũyũ mwega, tũrerwo kaingĩ na kaingĩ tũrũmie wĩtĩkia witũ na tũikare harĩ Yesu Kristo, nĩguo agatũheaga hinya wa kwĩhanda wega, na nĩguo tũgakinya iruga-inĩ rĩa Gatũrũme, Jerusalem njerũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.